ya mucemanio wa atongoria makanitha matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kuheana mwerekera wa kaunti ino hari githurano twerekeire gia tariki 9 mweri wa kanana. Atongoria ya mambiriirie na guikia ritana kuri muingi wa Kirinyaga guthura atongoria mari na uigiriki na mekurehe uthii wa na mbere. Anatufanyia mambo mengi, anakuja mahali tuko hata nyumbani kusikia sinda zetu, na akatoa vitu yake yote na sinda ya watu akasikia, na kilio kia watu akasikia. Sasa ukienda ofisi yake, unaenda hakuna mtu anakuambia usiingie. Ukienda uko kuomba ngari ya majisi, unaenda ukapatio. Atongoria ya maugite na banene ya atongoria marikia guthurwo mationekaga na macokaga o hindi ya githurano. Wangerese niwe turatwara kaunti tondo we iguru ni arabikire arathimuranga na twecurania wega tuga atiriri nonga mwiritu akiendagua agacoka kuthamaka kwa ithe we igoro ni mutweku wega no athimuranga riu anogoke etekeria Wangui athamake Kirinya. Ihinda-inĩ riu atongoria aya ni mahũrĩire ndebe mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ino Wangui wa Ngirici na ũrĩa ũrahũrana gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ino makiuga nĩonanĩtie wũigĩrĩrĩki harĩ ũtongoria wake. Mairone si Mairone Wangui wa Ngirici na nĩ Bishop Njage wauga ũguo Wangui wa Ngirici. Mwena-inĩ wake Wangui wa Ngirici nĩeranĩire kurehe ũgarũrũku kaunti-inĩ ino akĩranĩra kũrora maũndũ megiĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi. Reke tuthondeke thibitarĩ cia kila mũndũ akathia agathondekwa akiinuka akaruta wĩra wake nĩguo otherwise tutikwenda atĩ andũ matũre mathĩnĩte matuboyaga mbia turenda mutonge mawĩra ya mũraruta mamutongie. Programu ya cukuru marambĩrĩria kũnyua cũrũ cukuru ciana cia ECD with immediate effect na manyuaga irio kũndũ kũrĩkũ. Arimũ ma ECD tumandike permanent and pensionable tucoke tumongerere kamucara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.